Mihang'o ya guthaitira na kugeria gucokaniriria anake na airitu aria matoretio ni uhuthiri wa dawa cia kurevya na njohi ironeka guthii na mbere na kunyita thing'a. Mutumia wa munini wa mutongori wa bururi Pastor Dorcas Rigathi agikinyiriria no muhaka yuthi macenjie na magacirithie muturire wao. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa ceceni ya kũrũga mĩtugo na mĩgendere ya andũ mwena wa Kandutura wodi-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, Dorcas augĩte no mũhaka rwĩmbo rwa ũhũthĩri wa dawa cia kũrevya na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro ũkinye mũthia nĩguo rũciũ rwa bũrũri rũgacĩre. Sisi wazazi kazi yetu ni kufanya kazi, kusomesha watoto wetu, na wakifika kiwango ingine tunaletewa na sanduku kwenda kuzika, na hii ndio ninasema ni lazima ikome. Oho ningĩ nĩraheire na kuga kũndũ kũrĩa mũbango ũyũ wambirie tene nĩ ũrehete mogarũrũku na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi nĩ macenjetie meciria na mũtũrĩre wao. Tubadilishe mawazo na fikra zetu na tuanze kuwasaidia ndio watoke kwa mihadarati, wawe wa mtu ambaye hawataongea juu ya unga na cocaine, watakuwa wakiongea juu ya familia na utajiri wa nchi. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩtongorio nĩ Gavana Joshua Irungu nĩ matongeretie tabarĩra ĩno makiuga rĩu arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ nĩ mekũgĩa na gwa kwĩgitia. Vijana wetu wataheta kusaidika ili wasiadhirike na maneno ya madawa ya kulevya. Si hapo ni sawa? Hii rehabilitation center inaangalia huyo mtu kutoka wakati amekuja, amekuwa rehabilitated, na akienda nyumbani hata ako na ujuzi na ako na pesa ya kwenda kuanzisha kazi. Kwa hivyo hata rudi kule alikuwa anafanya mambo yale mabaya. Na tena wengine watakuwa wamekuja hapa, shetani amekuwa amewachika kabisa, na watakuwa wakitoka hapa wengine watakuwa mapasta, wengine watakuwa bishop, kwa hivyo watakuwa naombea hapa. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ matũgĩrĩte tabarĩra ingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikĩrugũrio nĩ thirikari mwena ũyũ, kuona nĩ itũrĩte mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ ayuthi aya. Mambo yote, baraka nyingi zimeanza kutimimika hapa. Saa hii tuko na County Aggregation Industrial Park, ile unaona pale inaendelea na imetengeneza kazi ya vijana yetu. Tena ni hii ingine, na ndio nasema ya kwamba Laikipia County, huu ni wakati wa Mungu sasa. Huu ni wakati Mungu amefungua milango ya kubariki watu wakaaji wa Laikipia County. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kandutura kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.